Thank you muno nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä thä wa studio makiria studio cia Inoro TV na makiria tabara ĩno wendete ya Inoro rũcinĩ na nĩ ngomba kwĩra njamba icio ya mohoro ĩkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a. Victor Kĩnuthia, you are a good reporter and nobody should tell you otherwise. Gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kwĩra otherwise. You did a very good job yesterday na nĩ ũratũ represent na wĩ witũ. Victor Kĩnuthia wĩrwo nĩ andũ aitũ a Murang'a, tunakupenda sana na acio marageria gũkũhũra rĩ tuko na wao. Asante sana. Nyanyo dina mbere na guthoma ndumiri cigano na ndona mundu ranjire njitagwo mugo wa ihenya muini mweru wa mugithi na no nyende uka kuu we kwanja niwe turenda inyue aini eru amwenda gukuri heo cianyu kujeni hapa hii wanja ni yenyu ukai mukuri heo cianyu andu mamwamukire na mwethere ofoso kuthira iheo cianyu nikio Inoro TV yaku we uranjindorera nirwe ciria gutuma thabari ume hahothie bururi no ume hahothie China ona kuri mathiaga Uganda kugira bagi kuri ona mathiaga anga ku Vietnam kugira ngora kwi mathiaga nginya kugira indo no ni uri yuria uthiaga niki thabari cia maburi mananja ni maundu mari kwagire kumenya utana tuma thabari utana ima guku uteange mbeca cia kuthie kuu ringi coke thi wenderio heho kana indo cirio kwenderio tindo iria njega ni maundu mau ndimo nikio ngwetire mutaramu wa maundu ma gutwara andu maburi mananja etagwo George Bogo no ni ndimwe mwangi kuhana atia Bogo na ni uhanite Bogo biu wi Bogo kumara twirigaine ti uguo kuhana atia ni kwega muno George no muraita ta Epic no turaruta wira ta Epic Business Tours na no muratwara andu maburi mananja ndo kama expose tukathie tukamonia indo nyingi kuma machini kuma indo magigira taruta na thabari ya next month ya October koguo ni tukwaria makiria na no wangenia ni kunjira ni urenda gutuhe biashara kwa ngogoyo icio nĩ tũkwaria na Kamau na nĩ wega mũno nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũkĩte ũgoka wĩ mũndũ mũnini ũgakũra ũgacoka ũkanjia gũtũhe biacara na ũkahe kambuni biacara which is a very very good thing rĩu rĩ kũhana atĩa nĩ kwega mũno Njoroge ona njĩta Kamau no sa Kamau rĩ gũkũ studio rĩu rĩ kwĩna ũhoro wa thabarĩ tarĩ kwĩna Canton Fair na andũ matirĩ manyita nyamũ cia Canton Fair rĩ bũrũri wa China ũhota gatia gũthondeka nyamũ teno nene yũkagwo nĩ mabũrũri ma nanja na andũ a bũrũri wothe kana thĩ yothe kuo nĩkĩ mekaga ithuĩ tangĩhota gũkorwo na indo ta icio kana na maũndũ ta macio thengiũ mũno njambe njokie kĩũria kĩu na ũndũ mũraya njuge atĩ bũrũri ũcio wĩtagwo China nĩ ũbangaga ĩtagwo nĩ ta fair ũrĩa makarehe makambuni mothe nĩ ta show gũkũ nĩ ta show nĩgetha nĩ tondũ nĩ ta show amĩta fair rĩ nĩ mekũrigwo fair nĩ ta show ũrĩa KICC kana Nairobi show ũgakiona indo nyingĩ so bũrũri wa China rĩ nĩ ũndaga ku encourage makambuni mothe me bũrũri ũcio na tondũ marenda kũrehe mbeca cia ĩtagwo foreign currency mbeca ingĩ rĩ cia kuma bũrũri ũngĩ rĩ maka encourage makambuni ma China mahote ku display indo ciao nĩguo mahote kũgũrĩrwo nĩ andũ koguo nĩ tũbangaga thabarĩ icio tarĩu next month ina thabarĩ ĩyo mweri wa 14 to 23rd of October na nĩ tũrathiĩ China koguo ithu tubangaga thabarĩ tukoya andũ aingĩ ta andũ 50 tukamatwara as a group tugathoma maũndũ maingĩ makahota kũgũra indo na to Canton Fair tuthiaga Canton Fair tarĩu thabarĩ itũ ĩkoragwo thikũ 10 thikũ icio 10 thikũ 4 nĩcio tũgũthiĩ Canton Fair ũhote ku interact na andũ arĩa na ene kambuni na ene iganda no hote gutuika maybe even a distributor gũkũ Kenya thikũ icio ingĩ 6 twagũtwara thoko tondũ ti andũ aingĩ mangĩhota kũgũra kĩndũ Canton Fair koguo twagũtwara thoko wakĩhota kũgũra indo na wagũra tũgagũteithia ũrĩa indo icio cikũhota kuma China kana mabũrũri macio mangĩ ciũke Kenya na hĩndĩ ĩyo ũragweta ũguo rĩ ona mabũrũri marĩa mangĩ ta rĩu Uganda no kũrĩ Epic wao Kenya no ithuĩ tuthiaga mũno Kenya mabũrũri marĩa mangĩ Kenya nĩo mathiaga mũno China Kenya nĩyo thiaga mũno East Africa Kenya nĩyo thiaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrarehete thĩna ũhoro wa consolidation rĩ ũhoro wa mĩrigo gũkinya gũkenya na clearing rĩ thabarĩ thoko nĩ ĩragwĩte na no tuge ona andũ kũruta Nyamakima kũruta River Road andũ acio nĩ affect mũno nĩ ma affectete mũno nĩ kaũndũ kau no nĩ kwanjĩtie rĩu gũcoka nomo tondũ rĩu thirikari nĩ ĩrahotire kũdira na maũndũ macio na andũ marahota gũ-comply tondũ compliance ya maũndũ macio nĩ kuga atĩ wagũra indo bũrũri wa nanja ta China wĩke maũndũ marĩa thirikari irenda na kaũndũ kamwe getagwo
COC kana certificate of conformity wagĩa certificate iyo ri mũrigo waku woka gũkũ ri ikoragwo ĩraithi mũno nĩkĩ kĩratũma mũtaru wa ngwĩra mũrigo kũu ri ndoka nĩndĩrwa kĩndũ ara thoko ndagũra kwanja ndĩrenda kũgũra kamacini karĩa ka mĩcumarĩ na kau tũcira na kamaũrĩ ũkagũra mbere mbere gakinyagia kĩ kauma 5,500 5,500 ka gũthondeka mĩcumarĩ na andũ aingĩ nĩmarehete tarũ rĩrĩa mũrata wakwa etagwo Karemi wa Haroirũ arehete kamacini kau another friend etagwo Steve Obeo o Siaya nĩagũrĩte koguo andũ nĩmagũrangĩte gathondeka mĩcumarĩ tani cigana mũthenya kana nĩ gũthondeka tani nyingĩ na nĩ gũthondeka na size iria ciothe ũkwenja no mold kumaga taxi nĩ gathondeka taxi kana gũthondeka itĩ ciothe na no menya advantage ya mũcumarĩ nĩ atĩ ũgĩthiĩ kũgũra mũcumarĩ rĩ ndũrĩ wauga ngwenda mũcumarĩ wĩtĩtwo Njoro wandĩkĩtwo Njoro kana wandĩkĩtwo Kamau mũcumarĩ nĩ mũcumarĩ mũndũ agũra mũcumarĩ wekĩrĩrwo kanyamũ-inĩ kau ga gũthima kiro nĩ ũguo na wendagio na kĩrĩa tarĩ andũ arĩa mendagia na wholesale rĩ mekĩraga ikonia rĩa ngongo koguo nĩ tũrenda ku encourage as many Kenyans as possible manjie gwĩciria ũhoro wa manufacture na the only way ũngĩcihota gwĩciria ũguo rĩ nĩ ũthiĩ mabũrũri marĩa madevelopete wone technology ĩyo njerũ nĩguo wanjie nginya kwĩrirĩria na gwetha mbeca icio tarũ ni no ndehe tigiti nyume haha thiĩ o China o nyambe nyone nĩ wega kwamba gũthi kuo no ũragũra kĩndũ kana mũndũ ndawa gathiĩ no gakua pocket money tugaga atĩrĩrĩ he maũndũ ũtangĩhota gwĩciria ũtamonete na koguo nĩ encourage mũndũ athiĩ one ambe nĩguo ahote no ngone example macini ya gũthondeka nona matairi maya tũkoragwo tũtete gũkũ taũni tairi ici cithirĩte ciathira thread he macini ĩhotaga gũ-separate rubber na cuma ĩrĩa ĩ thĩinĩ waya mĩrĩnga rĩu ũtarĩ wona ũguo rĩ ũngĩhota gwĩciria atĩa ũhoro wa kambuni ta ĩyo kana no wĩge na mĩrĩnga ĩyo ndũngĩka nayo he mĩrĩnga ndũgũkĩrĩria andũ a scrap metal na ĩyo rubber nĩ convertagwo tarĩu nona mahiga ma metal cabro right now tũrathondeka na thimiti no nĩ mathondekagwo no ũthondeke cabro na rubber kugatagatĩ andũ akũnyithania tũkambro tũnyithania na ũthondeke rĩu cabro yenyewe as rubber kana wathiĩ gym rĩ material ĩkoragwo igĩtwo thĩ rĩ no ũthondeke na rubber ĩrĩa ũrutire tairi-inĩ ĩrĩa koguo macini ĩyo rĩ ũkũhota kũmĩona kũndũ gwĩtagwo Canton Fair rĩu ũtangĩthiĩ wone ũguo rĩ no ũhote gwĩciria no ũige wĩra ta ũcio koguo nĩguo tũ encourage mũndũ ũthiĩ thabarĩ itũ na ndĩrĩ ti mbeca nyingĩ tũrĩhagia 1,100 rĩa 85 na nĩ thikũ 10 hau hena ndege ndũgĩcoka ningĩ wĩtio ndũgacoke kũrĩa atĩ hau nĩ tũkũrĩhĩire ndege nĩ tũkũrĩhĩire mũkawa nĩ tũkũrĩhĩire guide nĩ tũkũrĩhĩire entry ya gũthiĩ Canton Fair ona nĩ tũkũrĩhĩire maũndũ ta cruise tũthiaga cruise mũthenya wa mũico andũ makoragwo manogete na cable ride in the mountain tareke tũkerũ ũhoro wa mũndũ ũrĩa atwĩrorera mũndũ ũrĩa thaa ici ũkirĩte ũguo agĩtwĩrorera ndarĩ no atũmane no agũtũme kĩndũ tarĩu nĩ tũgenda angĩhota gũkinyia ngiri icio 185 no atũmane kĩndũ athiĩ agũre na nĩ ta macini irĩkũ rĩu ũngĩ advice mũndũ kũgũra thaa ici tũtienjetie kaũndũ kau ga gũtũmwo koguo tũtienjetie gũtũmwo koguo tugaga mũndũ ũrĩa ũtakinyĩtie kĩwango gĩa gũ travel no agũre gũkũ Kenya no akinya kĩwango kĩu gĩa kuga no nyende kuongerera faida ĩrĩa ndĩrona on a product then no oke kũrĩ ithuĩ nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ nao na nĩ mũthiaga mũkĩaragia tondũ mwagĩthiĩ ndege rĩ ithe ndege ndĩkoragwo ya Kenya rĩu arĩa mathiĩte na Epic ndege kaihũra ndege ĩyo ihũrĩte rĩ andũ arĩa mathiĩ Epic rĩ mathiaga makĩaragia biacara irĩkũ nĩkĩ ũraigua kĩrendwo mũno Kenya nĩkĩ kĩragũrwo mũno nĩkĩ andũ mararehe gũkũ Kenya mũno rĩu andũ nĩ manyitĩte kaũndũ kau ga kũrehe macini rĩu andũ macini tũnini cottage industry andũ nĩ marokĩra mũno ũkona mũndũ nĩ arehe macini ya gũthondeka tissue nĩ njũĩ ndũrĩ weci ta macini ka gũthondeka tissue kaimaga atĩa kauma kĩndũ 300,000 kaigana atĩa ti macini nene methe hĩndĩ ĩngĩ ũgĩũka rĩ tondũ nĩ ngũgwĩta rĩngĩ rĩ mbica icio nĩ ũrandũmĩire ciatuo kaigana atĩa kangĩganĩra taha kuma ta metha ĩno nĩ kanya mũngĩiga gwaku nyũmba nginya kũndũ ũkomborete nĩ kanya mũngĩiga in the backyard gwaku no hote gũthondeka kĩro ona ya mũcumarĩ ko wĩna mbica icio nĩ ũngĩona nĩ macini nini mũno haya magathĩti marĩa makũrũ ũgathiĩ ũkagũra ũgathondeka rĩu ũkamatua pulp na ũgathondeka rĩu tissue koguo ena tikĩndũ ranidi gũthomithio nĩ mũndũ aca macini ya gũthondeka tissue na no ĩthondeke nginya tũcavieti na ĩthondeke nginya tũkĩ rĩu tũindo tũu tũtũmagĩrwo mũthenya rĩ na ũgĩcio ũhoro wa kĩganda kana biacara yothe rĩ one of the consideration nĩ gwĩciria nĩ kĩĩ gĩtũmagĩrwo mũthenya
Taruti icio nĩ hũthagĩrwo mũno. Taruti icio no nginya ũtũmĩre o mũthenya kĩruta diaper. Ndagĩciria ũhoro wayo na gũkĩra karĩa ka mĩcumarĩ we. Ciothe nĩ njega. Na harĩa njamba kĩandirĩ na gatiranegena itikanyamũge kũnegena. Itikanyamũge kũnegena. He kangĩ ndĩronire ningĩ karahinya rĩrĩ, karahinya kĩgwa kĩraigĩrĩrwo ũguo gĩkaima mwena ũngĩ juice yake no gatukania na indo ingĩ. Kau nako karaima atĩa? Kau goma ngiri 20 tondũ kamacini kanini. Karĩ ngiri 20. Rĩu anake arĩa othe mangĩenda tarĩu anake arĩa meyũnganĩte into groups no tũthiĩ tũmarĩrie na tũhote kuma mobilize onakorwo nĩ mũndũ ũmwe megũtũma in a big group tũhote gũthiĩ na mũndũ ũmwe tondũ no nginya tũtũrira na andũ aingĩ rĩ tũtihotaga gũtũmwo koguo twendaga tũgathiĩ na nginya ũgabundithio ũngĩkĩrwo macini ta ya gũthondeka maratathi maya marokire magaki kana mangĩ tũtũtũrĩgwo tũkuage andũ amenyore one rĩu tũu macini ĩyo ĩrĩ kũrĩa koguo ĩyo no ĩrekinyagia ta kĩ ĩyo ĩ goro hanini nĩ kinyĩte ta milioni 2 no na wamĩgũra nĩ ũguo no mũgũre mwĩ gĩkundi no mĩtũ project na tũratathi tũu ona wathiĩ thoko wathiĩ supermarket wathiĩ kũndũ dry cleaning no tũrĩgũra nĩ tũtũmagĩrwo koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria kĩruta kĩu kaũndũ gatũmagĩrwo mũthenya ũgĩciria ũhoro wa biacara nĩ tũ-advisaga andũ mũndũ ecirie nĩkĩ gĩtũmagĩrwo mũthenya nĩkĩ gĩtũmagĩrwo wona mũtumia no nginya atũmĩre o mũthenya maybe in the kitchen wanjie gwĩciria biacara bwana George handũ maratwĩrorera thaa ici makaiga atĩ rĩu andũ arĩa mangĩmenya nĩ ũrĩa ingĩenda kwĩrirĩria mũndũ agĩkorwo ndarĩ na mbia na nĩ arenda gũthiĩ agĩka atĩa twĩraga mũndũ wanjie gũkũ wanjie gũtũrĩri gũkũ tondũ tikuga mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ mabũrũri ma nanja mũndũ anjagia harĩa arĩ biacara ĩkoraga kuma nĩwona mũndũ wa kiosk akũrĩte ũguo akagĩa nginya supermarket koguo tũ-advise mũndũ akũre from the level that tondũ already hena andũ maragĩra indo icio China na nĩ marenda andũ a kũmagũrĩra koguo rĩ anjia harĩa ũrĩ akorwo wĩna capital nini maybe wĩna 100,000 150,000 anjia Kenya o build wĩra ũcio no rĩrĩa ũgakinya handũ uge rĩu niĩ nĩ ndagĩa ũhoti maybe wĩna kĩndũ 500,000 gũka ũrĩhe 185 gwitũ na the balance 300,000 nĩ ũkũhota gũthiĩ kwanja wĩra at least kwanja wĩra tarĩu 300,000 nĩ ũngĩthiĩ nacio rĩ nĩ ũkũhota kũgũra indo onakorwo nĩ cia gũka kwendia na ũthondeke ngiri ciaku 700,000 ningĩ wathiĩ nacio next time rĩ nĩ gũthondeka maybe million that's how ũguo nĩguo mũndũ athiaga na ũkĩongagĩrĩra wĩra atĩrĩ tondũ ndĩretio namba yakwa ndĩngĩ mũndũ nĩ mamaka atĩ biacara ĩkũ ĩkanyamũka gũthondeka popcorn kaimaga atĩa kauma 10,000 macini karĩa gakaga kana gakari nĩ 10,000 noko karehagia nginya matumbĩ karugaga nginya matumbĩ kana rĩu kau nĩ kangĩ no he ũrĩa mathondekaga kambuni icio cikoragwo wona kambuni ĩrathondeka kĩndũ gĩothe gĩa kũhĩhia kĩndũ rĩ kĩhotaga gũthondeka ya popcorn ya kũhĩhia matumbĩ ya gũthondeka ice cream kwaje yo ya ice cream tarũ andũ marauga magũtirĩ na mawĩra rĩ ũngĩthiĩ ũige ice cream ona makanitha-inĩ andũ makiuma kana thukuru rĩ andũ makiuma kanitha Sunday rĩ nĩwonaga ũrĩa gũkorwo kwĩna ũingĩ wa andũ na mena ciana rĩu andũ manjie gwĩciria creatively ũrĩa mangĩhota ka ice cream gakinyagia kĩ ka ice cream kuma 25,000 ikaraga gũthondeka nginya milkshake rĩu cioka that component a milkshake is between 50 to 100,000 ona ino ya gũthondeka cai nona ino ya gũthondeka ona na kahũa na cappuccino na espresso icio 30,000 ona koguo na ĩgambirie hinya ũguo ti kĩndũ ino ĩrĩ ũndũ mũndũ amake na rĩngĩ mũndũ na mbeca ta icio I know kĩrĩa gwĩkĩte rĩ wathiĩ China nĩ ũhota mũndũ the first kĩrĩa gĩkaga nĩ kũmaka tondũ maũndũ marĩa mothe wĩciragia nĩ maritũ gwĩka ũkoraga nĩ maũndũ mahũthũ mũno gwĩka na nĩ wamenya ũrĩa ndona atĩrĩrĩ Mbogo ũhoro ũcio wa gũthondeka iganda tondu wewe wagithondeka kaganda gaku gũthondeka tissue ri umenye kwambĩrĩria kwendia nginya kanitha Soviet tũrĩa tũrahũthĩka nginya broti kwanyu wanjie gũtambio mĩthondeke ritwa na wandĩke andũ atatũ rĩu ũguo noguo tũngĩ develop bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũngĩrora bũrũri ta China ũrĩa ma developire mathire mabũrũri mangĩ marĩa ma developete kũmakĩra makĩiya ũgĩ ũcio makĩũrehe China rĩu makĩhota gũthondeka industry ciao tondũ thiaga China ũgakora andũ acio nĩ maybe nĩ guka wao na rĩu baba wao maybe ũrĩa wĩho nĩ gakambuni kanini kaumĩte from the fourth generation ĩgakinya rĩu generation ĩrĩa ĩho na matũmagĩra very small space gũthondeka indo iria mathondekaga Mbogo njĩtĩkĩria rĩrĩ njĩtĩkĩria tu ũhe namba yaku ya thimũ nĩngũkũne he namba tondũ rĩrĩ nĩ he mũndũ anjĩra atĩrĩ please ĩra mũndũ ũcio tondũ arenda kamacini ka rĩrĩ flick making
Flick ice making machine icio ciekuo imaga ikinyagia kwanja less than 100,000 agurite kuria no riu dutarite akinya gukuria kurihio ni thirikari na kinaki na njigua thirikari ukirehe indo cia guthondeka githondeka kindu kia manufacturing duty ni free koguo yaima kuria guka uingiritie of course no gukireha shipping no gukireha port charges no duty very close to zero tondu ni kindu roka guthondeka manufacturing ri ni ra encourage andu marehe iganda muno na wajure namba yakwa ni 0721 694 700 0721 694 700 na ya office ni 0703 382 075 jokerere yaku tondu ni ndikwenda kuura kundu kugite gukinyira 0721 694 700 twetagwo Epic Business Tours na no ngire Facebook utuone na wone uria twikaga Epic Business Tours haya tondu ngianjira arenda riri machine matiri cia guthondeka micumari cingiuma na ko ne nduta mudakira guthondeka ruta micumari kana ni marori maria ni matairi maria kweherania waya iria ngithondeka micumari kana tigithondeka cio ni huthu muno tigithondeka iyo ni huthu ya mucumari ni ona ni mumionaga ekuitwo ona mabati ni manyamo maria mona makuitwo ni maturera indi na maturera ekuite matatu kana meri kaiko gikiritu atia kirito muno kiu nikio kiroragwo gikiro machine ikauma mwena uria ingi mabati ni kuri machine ya guthondeka mabati of course iyo igoro no yo no moke koina goro umakindo ndarorete last week umakindo 1 million 1 million no no mabati no matumagirwo kundu kuingi muno wina construction site no enda mabati he andu kugita nyumba ni mabati tugana iko na construction site ati bata gutinda kabaka gure machine teyo na mabati na mahano micumari gutiri mundu ukuragia ino ne ngeji iriko makwiraga ni ndenda mabati maybe whatever size no gutiri mundu gakurira ndenda mabati metagwo fulani so long as ni fatiriega haya mundu ranjira tiri machine ya kabro ni tabea cigana ya kabro yuka kindu 1.5 million nayo ni nene is a big machine ru ithondekaga atia kabro ithondekaga atia kabro ikagira riri ikagira fubi ugekira thimiti na muthanga then uga make compress ona cio symbol machine cio na shape iria urenda na no thondeka tairo is a different technology tairo thondekagwo na kiria na tiri taru hena tairo ni thondekero Kenya na kiganda ke haha Magadi ke haha Kajiado na nikio kirathondeka tairo rugagwo ta mithiguiti no mithiguiti rithiaga yumite uguo ithondekagwo uguo kanjira tiriri he mundu wanjuria na ni ahe idea riu no idea itikiya gwira gwitina na gira nyeki tamuria ingena atia machine ya guthondeka pleats goine no andikana atona head design yokete ya atumia beberu wana tene cirekirwo ni akorino na andu amakira nguo ndaihu akandira very popular riu ginya bebe ciaru niro na nguo cie pleated ni njega machine yekira pleat ni kuri ikuona ikinyagia take ikinyagia kindu 250 to 300 2000 ikodo gwitagwo Sani at Sen University koguo ndio twokari iyo ni thoko imwe iria tutwaraga mundu twagutwara kanto China gukorwo China mundu athia mataoni kuria kwi mataoni ma biacara ni mariko na mariko ni Gwanju tuthia Gwanju na riu Gwanju ri ni nene muno Gwanju ni takuma uko gukinya kuruta Embu ni kuna na ni gitaoni tugia biacara ma wira wituri ikoragwo ako ni gwa furniture ni kuruta Thika tugakuruta ugo tugatwara Foshan gwa furniture ako ni kuruta kwa nguo gwitagwo Sanywanli riu twathi na andu mamenya marito ma uraigwa ngigweta koguo ikoragwo wira ituri ni gukuonia na kwa nguo cia ciana tiko kwa nguo cia andu agima koguo China ni very ni mebangite na joria ri ni kigira tumandi nginya mucoke ku diversify kuma Vietnam mugathie Thailand kira tureka ri ni ku offer clients itu ri ni maratwitia trip ingi turathire turahingurire Turkey turahingurire Vietnam mundu wa nguo mundu wothe urenda nguo Turkey na Vietnam ni irendwo muno na kundu gwitagwo Vietnam Bangkok mabũrũri macio mothe ni turi thabarĩ ikamachini ka welding welding nayo tu machine tu raithi muno ngithi kuria ndorio machine ithatu water drilling machine ya kwenja mai ni hari a simpler technology no na rĩu gĩkĩ yukana kirori ũngĩthi China ni ukona simpler technology na ndige kwenja nginya na kuu thi ni kwenja maybe up to 100 meters deep icio ni fiti 300 koguo ni yuma kindu 300 to 400 is a different technology technology na atenere no nginya ukina rori na weje no kurwe na bit no ruhe ingi ukite urarega kari kage gucio kakahota gukwenjera
ngiri magana matatũ ma 50 China taro ngero studio no yothe ri everything you see here ona matawa most probably ni cia China. Ni cia China. Haya kiuria kĩngĩ mai ya gũpaki mai Mose he ndagĩka ithatũ ma oi andũ morithie ciũria ndagĩka ithatũ tu reke ngũrie ndagĩka ithatũ tu ya gũ purify mai ya gũ purify mai ya gũ pack mai ya gũthondeka chufa na gũthondeka gĩkunĩko ciothe cia China. Ya gũthondeka mai gũ purify ri etagwo reverse osmosis machine ngiri magana matatũ 300,000 ũthiĩ ũtahie mai rũĩ ĩmathambie ona makuonagia wĩ Canton Fair makuonia mai nĩ twekĩra mena gĩko makauma mwena ũrĩa ũngĩ matheru. Haya mũndũ agacoka kanjũria ĩngĩ ndorio ri peanut sealer bia cigana peanut sealer nĩkĩ peanut nĩ njũgũ nĩ njũgũ gaka gakĩrĩa gagũtigĩrĩra kamũcimaini kau nĩ kamacini ka maybe 10,000 nĩ kanyamũ kanini ona gũcina ona airport nyamũ ĩrĩa yohaga kĩrĩa yohaga mũrigo ona icio those are very cheap machines. Nona andũ me willing kũruta wĩra tondũ ndorio nginya ya mũico rĩu ya mũico no ya mũico rĩu ndĩrenda ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ njũrĩria macini ya gũthondeka rĩrĩ peanut butter nĩwe ĩngĩ anjethere ya gũthondeka mineral water yo nĩ wakorwo wa mĩaria kuga atĩrĩrĩ twĩtagwo Epic Business Tours andũ matũrore Facebook na namba ĩyo heana makwarĩrie na heana 0721694700 andũ matũhũre kana wona ndikuoya thimũ rĩ no wandĩke kĩndũ gĩtagwo WhatsApp ũhote kwaranĩria na ũke ofici tondũ mathaa maya tũhetwo haha rĩ ti maiganu ma gũtarĩria maũndũ mothe na twĩna thabarĩ ya next month kuma mweri 14 nginya mweri 23 of October na tũrarĩhia 185,000 ndona maũndũ maingĩ ma nginya dry cleaning ya kũhũra nguo icio nĩ nyingĩ mũno dry cleaning mũndũ akĩenda kũiga dry cleaner macini ĩrĩa njega ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ technology ĩrĩa ndikĩnyihaga technology nĩ njerũ na actually cost yũkĩte thĩ mũno rĩu tiũrĩa twagũra macini goro nĩ ũkuona macini ona ngiri 50 ya kũhũra nguo yani ũkĩke atĩrĩrĩ maithe ũngĩgũra kamacini ka ngiri 50 athiĩ ũkombe ngiri 50 tuge ndũrĩ kanyamũ rĩ ũcoke ũgathiaga matũra ũkera mũndũ ũga collect nĩ kana dry kwanja ũragũra na kaka dry na kaka dry koguo ndĩroka gwaku mathaa merĩ ngahũra na nga dry tathikĩrĩria andũ matige kuuga andũ mathikĩrĩrie mbogo andũ matige kuuga gũtirĩ na wĩra mũndũ angĩciria slightly above ũrĩa andũ no maiciragia tondũ no example handũ ha gũtinda rĩu mũtumia wĩikarĩte hau wĩinamĩrĩire ũkĩhũra nguo rĩ ũkombe kamacini kau ka ngiri 50 yes kana mũnyitane mwĩgĩkundi encourage andũ makanyitana ũkauga atĩrĩrĩ matũme ũmwe mũhote gũthiĩ kũrehe macini ĩyo na nĩ andũ aingĩ mũno tarĩu ndĩna atumia a Naikuru maranyitanire na marenda gũtũma a few of them tũhote gũthiĩ China na moke na macini mangĩhota gũthiĩ mũno mathaa Kevin nĩ anyingata mathaa maitũ nĩ mathira no nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere no kĩrĩa ngwĩka rĩ ũtarĩ ũrathiĩ rĩ nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũke tũrore tũmacini tũ nĩgetha ũtuonie tũmacini nĩgetha ũke na mbica icio tuone macini icio ikoragwo ihana asante sana thank you mũno Mbogo na ndakena mũno ndagwĩtĩkĩra gũka na gwa mwako mwe thabarĩ njega thank you very much asante sana ũcio tuma nake etagwo George Mbogo nĩ wa Epic na kĩrĩa tũkoragĩrĩrio mũthĩ nĩ ũhoro wa thabarĩ cia mabũrũri ma nanja nĩkĩ tũragĩra mabũrũri ma nanja ona ngoro tũngĩgĩra macini icio ciũke tũthondeke mawĩra gũkũ gwitũ rĩ no tũkorwo na ũtũro mwegega makĩria njĩtagwo Njoroge wa Gĩthii na ngwĩhoka nĩ wagunĩka na tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthenya na kĩndũ kĩngĩ nguongerera ngwenda gũtiga Governor 048 Governor sema kitu tumalizie wauga atĩrĩrĩ tũcindane kũgũra ya mĩcumarĩ haha nĩ ciarĩ kũgũra ya mĩcumarĩ ngwenda gaka njũkĩra nayo ya mĩcumarĩ kamono nginya ngũkĩra nayo kaira tũrĩthiĩ nawe kũu na ndĩ rũtha thank you mũno George ũndũ ũcio ũngĩ ngiuga nĩ atĩrĩrĩ tiganai na kĩnuthia Victor Kinuthia tiganai na mwana arute wĩra mwanake ũcio nĩ mũruti wĩra mũno nĩ mũruti wĩra mwana ũcio nĩ arekwo arute wĩra kwaria gĩthũngũ kĩega rĩ tikuo gũtonga ona tikuo gũthima alikio gĩthimi kĩa ũgĩ thank you mũno bye asante sana